tugitwarwo handu mugunda-ini githamba na tumiti mugunda-ini handu na ngero ndikarore na thutha wina nguo ndari nacio twacoka kuu gwake nyumba ri akini charge akini dinia guku haha ona ni hindi kiundu kinu giathirire twari turema twiri haha uguo undu cio agutinya ni kia gwikirire ni kindu kia black what ni kindu kia black yanjekirire kuria ndari tondu ndari mwena wa Ukambani a certain hotel andu acio ni manjiraga atiriri ngoja nipate pesa wewe ngoja nipate pesa nitembere thie ngacerere mathie na kuu mathiaga na kuu kwa waganga makanjira ithu turegaga no ni nda arume acio maikoriga ratarutaga wira nao na ngirugama na mara na ngirugama na ngai ngihira muno mathie kwa waganga niguo metikire niguo ni ndimetikire tariu ona kwi kundu twathiite na guku Katoroni na uhoro ucio ni nduite naguo muno kiundu kiu kia waganga na ki maundu ma roho macio na tugithie na tukihoya muno but mwisho pastor uyu rakuhoera ri no arakunyemerera ni nikio ndaire Kenya njethe ngai na njira yakwa iri uria njui hihi ni undu wa thacia ngai ri wi mwega mwiroreri wakwa na muthikiriria wakwa ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana ngunyite ogeni muthenya wa umuthi na ningikwiraga ukeigwa wi haria hagirire guku platform ini no itu ni twendete ageni na ni tukenaga nginya rira turanyitanira maundu-ini maingi itanathie muno ri ndwitikire nguririkanie uhoro wigi broti dina cio cia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing broti ndagutangathire last week it is last week cia kuria Matu Kabati mugunda wi handu hega muno na ndijwe tondu ona ni kuri andu mathire site on Saturday ni monire na ona aria marihite ni makenire muno mugunda ucio wi handu hega for now ndigitie broti icio igiri peke yake dina broti igiri dina cio na wega wa mugunda uyu hatiri handu ati wagura ya mbere kana ya mwisho ati we niwe wagura handu hega ni mugunda wi handu hega uthirurukirio ni micii uguo o hari urio ya broti ni hega broti ici ndigitie igiri murata wakwa ndukihuria kamwe kamwira cithire na ndakuria ni handu hega nithi ndirakuonirie tauni ya Kabati uri hana kundu kuu ndirakurire tugithie broti ciumaga 150 na 300 riu tauni Kabati tauni ire ya Matu broti ni milioni 3 na wikirirwo mbica wone uria kundu kuu gukurite mafuroti maria meku ma petrol station mafegi yani ni kundu kwega muno kundu ngithi na wikare mathukuru mathibitari gutire kindu gutari o broti ci ndirakwenderia ri no kuma Kabati town it is just 1 kilometer na cie hakuhi na farafara riu farafara iyo ya kuingira mugunda thithima cirio hau no kuguithia no na mugunda uria ungi wi hau no ithu twendetie ni handu hega muno kundu kuthiurikirio ni micii wihike na ihenya sorry hura na beno ya thimu 0715 99 9909 0715 99 9909 so mko karibu sana na mwitikire gusubscribe dina rugano dina ruo ngwenda muruthikiririe na maundu maria makwario ha ti murugamo wakwa ona hanini ni murugamo wa mugeni uyu wakwa so mko karibu sana yes karibuni sana muthenya wa umuthi ni ndamunyita ugeni muno makiria na ndi haha dina my sister over here wa Jerera guku studio na tiria mbere kujerera ana Jerera ringi na rugano endaga gucia hindi yo na gucira rugano rwake rwari ruraihu muno na ni undu wa hihi mahinda na kiugo tutiri twahota gukorwo twi hamwe ringi no muthi ni agiuka ugo wikare hau nigetha tukorwo tugishare rugano ruru rwake na hihi mundu uteroreire ruru rwa mbere ni groupini haha comments-ini wingira haria comments wirorere rugano ruru so my sister Faith riu ni ndukire mugeni karibu sana asante nigwenda ugeithie eroreri na ukimaririkania maritwa kuria umite uguo maundu maingi tucoke tuthie na mbere okay ni ndageithia muthikiriria wakwa muthenya umuthi na hamaritwa otoguo ndaigete ndetagwo Faith Jerry Muthoni
na gwitũ nĩ Murang'a. Kwanyu nĩ Murang'a? Yeah. Ndiũ kana nĩ kuongerera thauti? Kũu nĩko njiarĩirwo Murang'a na ndĩrairwo o kũu. Ũrereirwo Murang'a, nĩ gũikara wĩikaraga kũ? Wĩikara njikaraga Kiambu. Okay. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ndarĩtie ũhoro wa rũgano rwakwa na Saimo ũngĩonia nĩ ũgũpini hau thĩ arĩa materoreire na nĩ ndarĩtie maũndũ maingĩ mũno hĩndĩ ĩyo na ũmũthĩ no nyende kwarĩrĩria the other side itahotire kwarĩrĩria hĩndĩ ĩyo na ihinda rĩu andũ arĩa manyitĩrĩire no nyende kũmacokeria ngatho mũno arĩa mahoire arĩa mahoragĩra thimũ tũkahoya hamwe arĩa manyũmĩrĩirie na arĩa mani supportire no nyende kuga Ngai wa muoyo amũrathime na kwanyu gũtikanage kĩndũ na rĩrĩa mũgakorwo na ihinda iritũ Ngai akarũgama na inyuĩ na gũtikĩagaga andũ erĩ atatũ agũkũhũrĩra thimũ na gũkũraga ngoro Saimo no gũtikĩagaga ũcio wĩtagwo mũtũrĩre na nĩ gũtiagaga challenges. Very true. Na ndiagire challenges ngahũrĩrwo thimũ ngetwo handũ fulani ngerwo thiĩ handũ fulani nĩ wĩra ndathiĩ rĩngĩ ngakora rĩngĩ ti wĩra ngeka atĩa ukora ngeherera nĩ ũkwehera gũkorwo na maũndũ maingĩ nĩ njĩraga andũ gũkorwo na andũ a mĩthemba yothe kũrĩ andũ me cuba kũrĩ andũ matarĩ cuba kũrĩ ahoi Ngai kũrĩ ahoi ngoma nĩ ũndũ ũngĩhota kũ restrict mwĩroreri nĩguo so kũrĩ andũ aingĩ mũno meroragĩra okay rĩu niĩ rĩ ũmũthĩ no nyende kwaria pati yakwa ya mũtũrĩre o ina Christianity way tondũ ndikwenda gũcokera maũndũ marĩa ndarĩtie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no maũndũ merĩ matatũ ingĩenda kuga nĩ ndarĩtie ũhoro wa my mom na nĩ twacũvire ũguo nĩ mwacũvire icio ũguo ndingĩenda kwaria ũhoro ũcio no pati ya mũthuri onayo nĩ hakinyire handũ na ngĩma confront na ndokire we person atumire brother ciake na tũgĩikara thĩ nao na one of my son tũkĩaria na makiuga o nĩ mekuoya majukumu na nĩ megũthomithia ciana but funny enough nĩ ndamwĩrĩire kũrĩa ciana ithomagĩra na agĩthiĩ no nĩ disappointed nginya arimũ na ciana na akiuga nĩ ekũrĩha na akiuga nĩ atũma ceki na ndatũmire ũguo mbeca ikĩaccumulate mũno na agĩfrustrate ciana mũno ũguo ngĩenda kwĩyeherania na maũndũ macio Saimo nĩgetha he ciana time rĩu nĩ teenagers nĩgetha ndĩmahe time yao ya gũconcentrate na mathomo gũkĩra gũtinda ngĩmeraga but niĩ nĩ ndamerire ũcio nĩwe baba wanyu amũteithie kana age kũmũteithia na rĩrĩa mũkoima na njĩra mwende gũthiĩ kũmwetha namba yake nĩ weno tondũ nĩaregire majukumu kabisa rĩu pati ũngĩrĩkania nayo ũguo rĩu niĩ ngeragio juu chini ũrĩa ingĩhota thomithia ciana icio na ngĩrĩkia thirĩ warĩ mũnene mũno wa thukuru haya nĩ tũgĩthiĩ pati ĩngĩ ya rũgano na rĩu ngĩkũra rĩ ngĩkĩrĩkia primary o wega na ngĩthiĩ secondary ndakinya form 2 rĩ gwĩ kũndũ twaikaraga na my mom kũrĩa arutaga wĩra na nĩ ndarwarire ngĩrwara ta malaria ũguo ũrĩa mwana arwaraga ũgaikara mũciĩ joint itiraruta wĩra nĩ harĩ na my neighbor hau mũikamba akĩra my mom niĩ nĩ kũrogwo ndogetwo Saimo akĩwĩra my mom mwana ũyũ ĩ nĩgetha ndakanarogwo na atigage gũtinda akĩatakwo na mĩrimũ na kĩrĩ andware na kũu kwa mũganga na magĩbanga no niĩ rĩ ndio kanini tondũ niĩ mũtũrĩre wakwa ndũrĩte kanitha-inĩ na ngeiguithania na youth na kĩ innocently na hĩndĩ ĩyo ndarĩ o mũnini ndĩ form 2 nĩ twathire na mamu wanyu nĩ akorwo convinced no horo ũcio
akinjira riu ri uria mundu eragwo wiharirie gwi kundu turathie ni ndendete tu thabari muno ni ngikihariria na nona wi secondary nduri maundu maingi ungitindanirira tondu nona riu utrustete muciari waku muno tugigithie gwiciria mami ni erirwo ni muthuri ucio wona ndathie kuu ri ndatwarwo ri mathina makwa maya make na kiugo ni meguthira ngigithie tugithie na my mom tugiikara tugikora mutumia tugitwarwo handu mugunda-ini ngithamba thambio na tumiti mugunda-ini handu na ngero ndikarore na thutha wina nguo ndari nacio twacoka kuu gwake nyumba ri akini charge akini dinia guku haha ona ni hindi ni kiundu kinu giathirire twari turema twiri haha uguo undu cio agutinya ni kia gwikirire ni kindu kia black what ni kindu kia black yanjekirire nona kuma hau gicoka mucii na twakihingurire thukuru ndathie thukuru funny enough Saimo uria mundu arutanagia ngirutania indo box-ini uria ngithambia uria Saturday andu mahuraga nguo warikio koya box ukaigirira hau riri-ini ukarutania indo ukambiriria kubanga nie ndi hau ngibanga ri indo ri muiritu makiuga tarori uyu ni murogi niki ati riu uria mundu arutaga maratathi ndarutaga maratathi makuru uria mundu araga box ithi ndio managirira na magatan brown uguo riu ngirutania maratathi macio ngimaiga kando niguo muiritu cio aoire agitwarira matron maratathi macio agithia akira matron uyu ni murogi maratathi maya ni mwenamo ni hau ona matron ndendire guthikiriria akindwara kwi principal ahurire makofi meri ngiona njata na akinyingata kuhingura tu thukuru uguo niguo riu ni ndeherire thukuru iriku aya ndi na ngiingatwo na box uguo tu na mwarimu ndathikiririe na gutire mundu wathikiririe ngiinuka riu mami akinjethera thukuru ingi ngano arakara Gejoy. Ni sad. It is sad by the way. Hau niho ndambiriirie kwatako ni kindu gitagwo rejection. Spirit ya rejection. Ndageria gwika undu ukarema. Ndageria guthie onakorwo ni guthoma turathoma. Ka mistake kanini uguo ukona ni ndapikwo. Okay. Nona no riria ngeigirithania muno na Ngai na kanitha gwiciria mahoya macio ri Simon nimo matumaga na nimo matumire kiundu kiu Ngai agakihorogia tondu Ngai ni watha nyingi niguo na riria ndoka ndohiga ndanene haru ndarikia form 4 oguo na mathina ngaigatwo na ti kuigatwo ni kurema asa ndiere muremi ni school fees ngaigatwo oguo tumaundu tatu niguo ngikirikia form 4 ngike-join college niguo no ni urona tumaundu tumwe tura happen thiini wa muturire ni ngi-join kanitha ngiambiriria uyu thiini wakwa na ngitungata Ngai na ngoro yakwa tondu ni nyendete Ngai na tiga niwe gwiciria maundu maingi muno ni mangia happenire in between uria mundu atuikaga frustrated akeigiria kwi maundu mangi no Ngai ni ahotire guthara ngigithie college na ngirikia ndathomeire uhoro wa catering na ngikirikio wega na ngigithie ma attachment ha na haria no how de attachment ni ri kuria ndari tondu ndari mwena wa Ukambani a certain hotel andu acio ni manjiraga atiriri ngoja nipate pesa wewe ngoja nipate pesa nitembere thie ngacerere mathie na kuu mathiaga na kuu kwa waganga makanjira ithu turegaga no ni nda arume acio my colleague aria twarutaga wira nao
na ngirugama na ma na ngirugama na Ngai ngihitha muno mathie kwa waganga niguo metikire niguo nie ndimetikire na undu ucio ni maremirwo umenya kigo kia Ngai ni kiri hinya uguo mundu akihoya mahoya maria manini uhoyaga kuringana na ugi waku ri kiundu ucio niguo wahotire kunginyithia na ngiruta wira tondu andu maigaga ungiruta wira na kuu kabira-ini icio ri ndungi survive no Simon no ngwire mundu no survive kuringana na ngoro yaku na kirio na uria ureka na matua maria utuite na witikio uria winaguo so ni ndage survive na kuu ikamba-ini na ngigicoka na guku Nairobi tondu kuu niko twakionanire na ithe wa ciana niguo mbiriria kwandikwo wira mikawa-ini na ndaruta wega ni hari kanitha ndajoinire thiini wa Kasarani na nona twona ni hindi twatigana na muthuri wa join kanitha ngoro ni ra breed urarigwo guthie nako nduri wira ukwambia nako ukurora nako gike join kanitha nie ngoro-ini yakwa ri ndari so determined gutungatira Ngai niko no ndathie pastor ucio anjirire atiriri muthuri eko ngimwira aca ni twatiganire ihinda riu akinjira we uka deliverance hindi ni hindi ndambiriria gu connect to doti niki gitumaga njikare uguo ndona mawira magathira ni ngioka ngiririkanaga ukuria ndatwaritwo riu no ndira kuona wina rejection ngiambiriria kuna maundu makwa matirathie wega kihiko ni giathira twona ni tunini riu ngithie kanitha-ini neke ngwira Simon ihinda riu ni ndathie kirima kia Ngong'u na ni ndariragira Ngai muno na ni wega riria mundu aragerera ihinda-ini riritu ri ukaririkana ugakorwo we very sober ukaririkana Ngai kana ukona Ngai tagutiganirie ukehe hinya hanini tu ta Daudi ni ndurite na ku encourage thiini wa Ngai ni kijoinire kanitha ona ngetungata muno but mutungatiri ucio ni anyendaga no ni ndaregire uhoro wake kabisa akwendaga na njira iriku kana wamenyire na ki akahurira thimu na ngimaka muno akahuragira thimu muno na ni ndomenyaga ni ena mucii wake na mutumia akorwo ndathie kanitha ukoigua ni arahunjia ina ndemano akaiga mwana mwarathimwo ri mwambatagiria icicio mukaga kunyonaga no na ni ndakiuga atiriri ngari icio cianyu ri ni ngucietia kawari na ngari riu no yarakihunjiria andu othe asa ndiari na ngari no ukaigua he handu arakuhutia uyo ukona ni aragucera ni aragucera haha ni aragucera no kanitha yo ima kana kesha yari kari ukona ni arakuhurira thimu no na ni ndahoragia thimu muno akingia muno akinjira mwisho akinjira no menya atiriri kirathimo giaku ndina indo nyingi muno ciaku ni ngoragwo na indo nyingi muno ciaku uguo no ugabatara riu to ndirakiuhigana no ndiragithie nguririre kihonoko-ini ngigithama mwena ucio ndaikaraga wa Kasarani ngigithie mwena ungi na uguo niguo turanirwo na muhunjia ucio ni ndahotire kwiruta ti muhunjia ucio ni kiria ni mutumo wa ngoma ni ndahotire kwiruta nima ni ndahotire kwiruta moko-ini ma ndungata iyo kumita uguo muhunjia ucio muhunjia tuhunjagia nake gukwithagwo Pastor Sam anjiraga kiria kiratuma one ringi andu aingi magiukirira hunjia ri ni tondu othe turameta hunjia na ni kuria aria riu agwituma riu aranjira tugathondekaga hau no hatikina thina niguo riu niguo ndahotire kwiruta moko-ini ma pastor ucio ndeherari ngithie kuria ndathamire na gukuri Muru ngijoin kanitha kundu kungi na he mutumia handu ndaigite wira okire hau akigura staffs iria ndendagia
Ukwendagia ki? Ndandiraga na curtains. Okay. No wajirite last time. Na ndandiraga na curtains. Na ni ndendete muno. Oka ri akiona display yake akienda wira ucio agioka. Akeni connect he mutumia ungi. No tutana kinya hau Saimori. Nie hindi no nigetha njoke guithie kanitha ĩyo ya pastor ũcio ri. He kundu twathiaga mahoya. Mwena wa Thika. Ni ngehinga tondu ni ndonire kihiko yakwa ni guthira kirathira. Ngehinga. Ndehingire thikũ 3. Na ndehinga thikũ icio ndehingire ni nderaga Ngai arugame na kihiko giakwa. No ndahoera mundu ũru kana ngahoera muthuri ũru. Nderaga Ngai arugamie kihiko giakwa tondu fiu ndendete kihiko. Na ndathie ndaikara kuu ndathire tene muno kwi ndungata ĩyo. Kwi pastor ucio Thika. Ucio kuu twathia mahoya. Wathia okararaini. Ni ndathie ndaikara thiri. Kuri wathia kwihingira. Asa. Wathia kuhoerwo. Ku ndathire kuhoerwo. Utanoka Kasarani riu. Itanoka Kasarani. Ndathie kuu ri. Pastor ucio akihudumira mundu ungi hau ri. Ni ndaikarite handu ta haha. Ngihugura ugo tukirorana. Akinjuria urandora atia tauma uthie. Ogutire ndari anyona anjirire uma uthie. Gikiruta sadaka ria ndarutire na ngiuma na ngithie. Waigatwo na waruta sadaka? Ni ndarutire sadaka. Na ngiuma na ngithie ngikurukirira stairs ni tondu hari handu ha guikurukirira stairs ni ri. Nigetha nginye nja nigetha thiire ndaiguire ndaihurwo ni hinya ungi munene muno. Na ngigia na thayu. No pastor ucio ndahoeire. No ni ndaiguire nginya mugambo wa Ngai ukinjira Psalms 121 roria maitho na iguru kuri uteithio wakwa ungiuma. Hindi yo gucacite kihiko giakwa ni guthira kirathira. Gutire ki kana ki. Niguo nona riu niguo ndokire ngijoin Kasarani. Na ni wona ni ndaigite wira. Nigetha ngunyitithania tondu no gucoka guku kwi muhunjia Thika. Ngicamania na mutumia. Ndukuria wathiri muru. Kuria ndaigite wira wakwa na agioka nduka-ini na akigura curtains. Na akiura nacio kwanja ndandihire. Ahora nacio atia? Akinyitithania na mutumia ungi. Uria mundu athiaga ugathie gwathima agakwira uka. Tukigeria kuriha mbeca na M-Pesa ikirema. Ukijira uka rucio tondu no wa fix curtain very comfortable nyumba nene muno. Akijira uka rucio ndathie rucio ndakorire athamite. What? Ngwiciria ni kuroraga. Athama ni undu wa curtain. No koni agifagite guthama. Ngwiciria kindu ta kiu ni ta agianaga na muthuri kana na maundu make akiura. Uguo niguo ndateire mbeca icio. Okay. Akinyonithania he mutumia murata wake. Riu atorite. Hindi no aguthimaga. Hau uguo. Kinyonithania na mutumia murata wake. Na mutumia ucio akinyenda muno. Kuria ndathire ngijoin kanitha ri. Ngimu introduce ku. Ngimwira oke. Tondu ni uhoro wa Ngai ni ndawendete na ndakoragwo ndi Asha. Ndari Asha ku. Okay. Mutumia ucio ka ngamukwira gibeti. Endaga aroka thaa thita no arenda guikara na guku thutha arenda njuke ndimubukiire giti. Ari bathi. Hindi yo ri twana ni tunini hindi yo twana ni hindi ndirarera twana ndina maundu maingi muno marathi na mbere no ni kabo ihinda riu ri reke njuge kabo kwa Ngai gutire hathara. Niko mutumia ucio muthenya umwe ndio kuu kanitha-ini ri ni kuria Ngai aragia ni kanitha nene muno. Ni undu wa Asha haria kuna ni akauma hari nie agathi kwi Asha agathi kugiana na Asha. Riu Asha cio makona tari nie muru. Kana tari nie ndirenda kuhitukithia mutumia ucio. Mutumia ucio akinjira muthenya matiriri ni ndirarotete we thiete kuya pastor ucio wanyu na we ri uranyona nake muiritu ungi akoragwo PA ri
aracokia aroya pastor aramucokia kiria ngari-ini nawe ri indo iria ndiraiyite ri uracicokia wabici-ini ya pastor ni ngigitheka tondu nona riu ndire mukuririru maundu-ini ma kiroho ari mukuririru mutumia machua mutumia mukuru akenjira ni gutheka uratheka no ndu ni serious no ni ndiwe kana ena interest nani innocently ni ndio kanitha-ini no Ngai ndiratungatira muthenya umwe twi kanitha-ini akenjira nionaga uria ndiratungata na ki akenjira ni tuinukanie kiingira ngari-ini yake akorwo na ngari njega muno muthenya ucio akenjira atiriri ni ndirerirwo we ukoragwo wi prophet no ni ngoragwo ndi pastor no ramwirire ni mwathani no riu ri ni ndirenda atiriri we ri unengere kiria wina kio thiini wakwa unengere kiria wina kio tondu we nduhana gutuika a prophet we uhana gutuika pastor tondu wi ngoro njega muno umunengere ki riu ati ndimucenjanirie anjenjanirie kiria ndina kio kai gucenjanagio ni ndiui ona nona riu ndirundu ndiramenya akinjira ndirenda unjenjanirie hau na hau Saimo tondu twari tauni twathiururukire Nairobi ni ngirigwo ngimenya ndiku mwisho twekorire Kasarani ena akirugama handu agikua andu ari eho onire ashirika tugikora Kasarani kwa mutumia fulani wakoragwo kuu kanitha-ini kuma hau na hau ri akinjira we ona maundu maku ndikwenda keja ndikwenda maundu maku nyingi ni kugaruruka kinjira we nduri mwega no nona niguo njokaga gwiciria atiriri niki gikianjiraga tucenjanie toko ni agicenjanirie tene haya ngiuma hau ni ndagitungata mwathani o wega mutumia ucio agaikaikara akanjokerera kuria ngwirire twathiite mahoya ri mutumia uyu wandunyire mbeca ri akinjira no ekunde akinjira tuthie kesha kuria twathire ri ugo ndathamite riu thaa icio kuria twathire ri tutihitanitie ndorite thaa icio no aranjira no ekundiha kwari kihinda kia Christmas tugithie ona kuu miena yo ya Thika kuria twathire kesha ri twathire o kuria ndaingatirwo pastor uria wanjirire ndarenda kunyona ni ri ngiuga kiria mwathani endaga ri ni umuthenya wa umuthi ri reke Ngai wenda kuhe ri na kiria ndatigire guku Ngai no nyende ukihe na ndiari na maundu maingi ni ngiambiria kuina na ngikara kuria thutha biu ni oi pastor ucio etanire anjitire maritwa makwa we no cio twariganitie nake etagwo Faith akinjira tiwe ucio ngi na akinjita maritwa makwa ni ndathie ndakinya hau mbere ri nyina inite riu ndiciritie ekunjira nyume thie toria njirite nyume thie akinjira akieheria kamero akinjira ndungata ya Ngai agigikindungata uria ndungatire ucio pastor ucio o ucio wanyingatite akinjira ndungata ya Ngai kuhana riu akeheria kamero tondu aya angi amanagirira hau kanitha-ini riu akwira kuhana atia akikinjira muturire wakwa akinjira kwina mathina kiki ni muragiana na muthuri no nona ni ndathiete kuria na ndari undu andeithirie agikindungata na akirugama hau uguo no ndanjigiriire moko no ni ahoire uria mundu arugamaga hau uguo ukahoerwo ngigicoka nigetha mutumia uyu wanguaga na ngari ciake nigetha njire tucenjanie ri ucio ni amwirire uyu ni ndungata ya Ngai no yo tigwetua no na riu ucio wanjirite ucio wanyingatite akira mutumia uyu tondu ni mowaine nake akimwira uyu ni ndungata ya Ngai na ni ndungata ya Ngai atigwetua turio hau ri nikio mutumia uyu twa erwo guo ri aiguire uru muno no ni bado ndire mukuririru kiroho ati ni nguhota kumenya irio nete yo niguo no ndirakihoya na ngagitikia Ngai niguo haha niho riu mutumia ucio ni akoragwo na brother
Okay. Brother weho wa deported kuma thĩ cia nanja. Rĩu endaga ni connect na brother yo yake. Akohikie. Okay. Pastor ũyũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ ti wa kĩrathi gĩake. Tondũ ũcio wa deported nĩ manyua drugs na kĩ. Okay. Kĩmwĩra ũyũ rĩ, ũyũ hau aca nĩ ngũgũkararia. Rĩu nĩkĩo mũtumia ũyũ atiganire nani akĩnjĩra maũndũ makwa ndekwe. Akĩnjĩra maũndũ makwa ndekwenda. Na no nyende kwĩra mũthikĩrĩria ũranjĩ ndorera na agathikĩrĩria rũgano rũrũ. Kũmenya kwĩhoera na kũmenya kwĩĩtĩkia na kũmenya kĩrĩa wĩtĩirwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa bata mũno. Tondũ korwo niĩ wĩtĩkio ũcio ndarĩ naguo mũnini, noguo ndendete Ngai buri. Nĩ tha cia Ngai ciatũmaga rĩngĩ ndikaneingĩrĩrio kana rĩngĩ ngekorerera maũndũ mamwe moru mũno. Ona rĩngĩ moya kĩrĩa moya rĩ, Ngai nĩ wathani acokagĩria mũndũ. No nyende kwĩra mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria, tigagai kwĩkĩra mwĩhoko wanyu wothe atĩ kanitha-inĩ nĩ ũrenda wĩkĩrwo maũndũ, nĩ ũrenda ũhoerwo, nĩ ũrenda wĩkĩrwo maũndũ, nĩ ũrenda deliverance ona no wĩke we mwenyewe wĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku na kwambĩrĩria kũhera maũndũ kũrĩa guothe wanathiĩ. Tondũ niĩ Saimo ndaikara thĩ ndeĩta kamũcemanio, no na rĩu kuma hau rejection bado no ĩranibuata na poverty. Tondũ ndathiĩ ndona kawĩra gagakinya handũ gakoma gagathira. Ndaruta wĩra rĩngĩ ta mĩeri 3 kana ndahingũra kaũndũ tondũ nĩ mandĩkĩo. Gagathira. Kahinda kanini mũno kaũndũ kau gagathira. Na nĩguo ũngĩtungata kũu rĩ, kũu kanitha-inĩ rĩ, mũtumia ũcio nĩguo tweheranirwo nake agĩcoka akĩehera ndarĩoka kanitha. Ndarĩoka rĩngĩ. Ndĩo kũu ngĩtungata rĩ, niĩ nĩ ndonaga ndakoma kana ndarota rĩ, ngona ũndũ ũcio nĩ wahanĩka. No nĩ ndĩraigua guoya kana koja hau ndaikarĩte njikarĩte ũguo thĩ ndaigua mũgambo. Ngarora neighbor ngenda kwĩyũria kana neighbor hihi nĩ araigua ũrĩa ndĩraigua. No ti mĩgambo mĩũru, ũraigua Ngai agĩkwĩra andĩka maandĩko maya. Niĩ ndũrĩte ndĩhoeire na maandĩko na nyĩmbo ngaina kana ngaina rwĩmbo rwa mũndũ, ngaigua at least nĩ ndatuĩka delivered. Kuma hau nĩ ũrĩa ũgariũrũkanirwo nĩ andũ rĩ na hunjia rĩ, ngĩambĩrĩria kwĩhoyagĩra na ngĩambĩrĩria gwĩthomagĩra Bible. Na ũndũ ũcio ngwĩciria nĩguo ũhotete kũnginyĩria nginya ona ndĩ haha, ngahota gũkorwo ngĩmenya gũkũrana maũndũ, ngakũrana ũndũ mwega kana ngakũrana ũndũ mũru. No kwĩ kũndũ ndathamĩire, reke ngwĩre Saimo nyũmba. Rĩu ndaimana gũkũ Kasarani ngĩthama na kũkũrĩ Muru. Nyũmba ya mbere ndanengerire mũtumia mbeca. Ũtukũ ũcio twarĩire cia rent. No ndoka ũmũthĩ ndathire ngĩona nyũmba, ngĩũka na ngĩmũrĩha ũmũthĩ na ngĩũka na indo. Ngĩrara ngĩhoya na ndiahoyaga na hinya, ndahoyaga ũrĩa mũndũ ahoyaga kimoyo wĩkĩrĩte ka cool music ũkĩworshipaga. The following day mũtumia ũcio neire rent akĩnjĩra athiĩ akĩkũingata ngĩja tũtingĩhotana, akĩnjĩra nyume thiĩ. Nĩguo ndathambire na kũrĩa ndathaire ngĩthamĩra rĩ, ndĩ ũtukũ ndĩ ngomete rĩ, ngaigua ngĩitwo ona tiria mbere kana rĩa kerĩ gũitwo. Kana ndĩ nyũmba ũguo ũtukũ ngomete, ngaigua nja compound hena mũndũ. Mũndũ nĩ oka na nĩ aikara wega biũ, nĩ araranga nja. Ngona nĩ aingĩra nyũmba. No ndambĩrĩria kũhoya na ndeta rĩtwa rĩa Mwathani, kĩũndũ kĩu gĩgoka gĩgathira very fast. Na ta he ũtukũ ndaririkana ndaitirwo. Ngĩona kĩndũ gĩũkĩte kĩnangĩte gĩthũri gĩũke kũnjita. Gĩoka kũnjita ngĩta rĩtwa rĩa Jesũ na ngĩrũgama na ngĩambĩrĩria kũhoya. Ona ndĩona nginya toro gĩthira. Kĩũndũ kĩu nĩ gũthira gĩathiraga. No ndahoyaga Ngai, ũkaigua thĩinĩ wa nyũmba mwĩna andũ mũrarũa nao. No ndoka ndĩĩtĩte kamũcemanio. Ngĩririkana kĩhumo nĩ ndathiĩte na kũrĩa. Rĩu ngĩthiĩ kĩrathi kĩa ũhunjia
gya guthoma ngithoma about marriage ngithoma about the discipleship hau ni horu ndambiririe kwita kamucamanio ngiambiriria ku repent tukionio uria mundu how you go about deliverance nego ukarepent ko tariuta ko ukahera mehia maciari according to Psalms 51 harehera gwatia our forefathers ni mehirie ngiambiriria kuhera niguo maundu maya mokaga makahorohe magoka mahwite niguo kama isan kamweri uria marikia class 2 ni madagwaga the passage of right nigetha ma join form 1 na riria kagimarire ri gakiambiriria kugaga nige kuyuraga gakiambiriria gukoragwo ke so rebellious ngimenya nani ndiguthi kanitha-ini ndathire kanitha-ini ukona nginya shirika ni undu woria ora tugata hari oguo na nduri no ndu wina guo ri magakuiguira wiru magagu fight back ni kuri bara ikoragwo kanitha-ini kanitha kwi bara nyingi muno na nio cionaga na nio ciguaga na kama isani ri gakiambiriria ku ona ni korite muthenya umwe ngiuga eno bara no ngupambana nayo na ndikwira mundu ndaturirie maru ngiambiriria kuhoya na up to date mwana ucio ni atwikire nomo uguo ithui ni twihuthagia na tukaga kuona Ngai ta tari hakuhi na ithui mwana ucio ndaruire nake yani kupambana na maroho macu ngamwariria ngamwira tondu ni iguaga so frustrated oya thimu akahurira baba akaga kuoya thimu akaigua uru muno kajira niki mamu dadi atoyaga thimu undu ucio ugatuma akorwo athie thukuru ri no ciana ni maburagwo gwiciria akaburo thukuru agoka akajira akaigua uru muno no ndarahota kunjira direct no aranjira indirect na ni ngamumiriria muno ngamwira ciana iria itare maithe na iria ci maithe ri mutikoragwo na difference no difference wakinya muciiri ndugukora baba wanyu na ngimugurira nginya raini marie na baba wao gwiciria mara ciana ciarakaraga ni tondu ndaroya thimu ciao maranirie na ciana hau itua ngithie kwi mayanko ngimera riria riothe muriguaga mwina ihoru ri aragiai na your uncle riu mange mwitago nao the grandfather riu hau niho ciana icio ciakire atia at least niho mwana uyu wakwa ahotire no ni angiakuire na ni endaga kwiyuraga na ni orite na ko kiroho kiuru kiramu mathutha muno nuona riu ngioka pambanite na roho uyu wa poverty na roho uyu wa rejection na taru ndambiririo nako ni kabiashara ukona kabiashara kau ni kandeithio muthi niko kuria niko gwika atia gagokaga kahara ngaria nginya kiria tagwatia fruit na biashara at least ga fruit kara jigite gagakorwo ni kanini muno gagakorwo ni geka atia ni gathira wiro goko ugathira struggle after struggle na ni ngeretie muno na kuhurana na uhoro uyu na ndeto eno ya o dekodo uka backfire odekodo uka backfire no reke ngwire funny enough ingiambia ku worship kana nyambiririe kuhoya kana nyambiririe kuina ngaina nyimbo na no nyende kwira muini wi hau wanaina nyimbo no karekereria nyimbo ni turathimagwo muno ni nyimbo icio tondu ti rwimbo rumwe kana rwi igire kana ithatu ndanekira ngathikiriria ngaigua ni ndatwika delivered nyimbo ni delivered andu na ngaigua bara yuma neneri ni eka atia ni riu ni ndambiririe kwetha muturire wakwa ngienda kumenya who am I ngiingira mahoya-ini ni ndirikana gwi kundu twathia kuhoera kuria Kiambu ni ndaikarire Saimo ngiikara mweri umwe kanitha-ini ngienda kwira Ngai ni ndirenda kumenya na no nyende unjire ona inu maundu mahingukaga akone kurota ndarota the following day undu ucio ngawona no kahinga na nikio ndambiririe gwi team
ni ndarakaraga muno tene no ngiambiriria guka kudir na a character character ya kurakaraga ngitiga kurakara ndaigua ta ngwenda kurakara Ngaina ngitiga kurakara na ihinda riu ndaikarire kanitha-ini mweri umwe ndanyuaga cai tu na cabaci na ni ndahoire muno na ngirira Ngai muno ngĩigua badeni nene na bara nyingĩ ngoretwo ngĩrũa kana maũndũ macio make nĩ meka atĩa nĩ mathira nĩ mambĩrĩria gũthirathira na nĩ kũrĩ hinya wa mũtharaba hau niho ndagire na revelation ya kuhoyaga na hinya wa mũtharaba mũthenya ũmwe nĩ ndahoire ngira Ngai niĩ tondũ we mwathani we niwe waingĩrire kwa ngoma ũgĩtuĩka wa kuoya service ya gĩkuũ na niĩ ndiũĩ nĩkĩ waririe na kũu na ruga ĩrĩa wahũthĩrire no nĩ waimire wĩ muoyo no kiumĩra no hotani I used to cling to that word na nĩ ndonire hinya wa mũtharaba na nĩkĩo rĩu ndambĩrĩire gũtuĩka akorwo nĩ tarĩu nĩ nyonaga andũ a ndini fulani ũguo kona nĩ makuĩte mũtharaba no ore wa korwo no moe kĩrĩa makoragwo makuĩte ngĩmenya ũguo nĩ mamenyaga kĩrĩa makoragwo makuĩte to chain makoragwo mekĩrĩte haha nĩ makoragwo makĩmenya nĩ harĩ hinya wa mũtharaba tondũ hinya wa mũtharaba nĩ ũriũkagia ũguo nĩguo ngoretwo ngĩkorwo ndĩ na revelation ngagĩa na revelation na kwenda gwĩthomera Ngai na kwenda gũkuhĩrĩria Ngai hakuhĩ tondũ ndĩrĩ kũu ũkona nĩ wathiĩ kanitha he mũthenya twetĩtwo tũthiĩ ũrĩa wĩraga Ngai niĩ mwathani no nyende gũkũrutĩra wĩra waku na no nyende kũrũgama nawe financially ukaiga we ukona ni uheanire ni saimo wira uria ndanandikwo uguo kwandikwo mawira uguo taithi ndire ndaria handu hanyambe kuruta taithi nyambe kuria ndambaga kuruta taithi ngicoka guthii kuruta mbeca na ngibundithia ciana ona ni ciuwe taithi ndiriagwo na gwiciria ni undu wa kwihotha kuu thiini wa nyumba ya Ngai ri challenges ici gereire oguo kathie nyumba Ngai tu itaramenya ni mbeca ndoire kana ni maroho ndaikirio kana ni naku ona ni undu wa gwikombora uka gathie ngahotha gathie nganeana tondu kigongona-ini ni kiara ona ringi na ringi ndikwaria gathie ngaruta ngaigirira kigongona-ini na ni nyonete kigongona gikinjaririria silently utegutinda ukiaria kana utegutinda wina maundu maingi gi expose ni nyonete maundu mamwe magithie mathirire last year ni ndonire wira handu na funny enough ndandikirwo ni mundu utonaga okay na kijira no ende turutage wira fulani gigikena muno ndamenya ni nguhota guthomithia ciana niguo kindu kuma mweri wa mugwanja na ni ndarutire wira ucio na ngoro theru kumbe ndiamenyaga ti andu othe na ndungitwira andu othe no muthuri ucio ni mutindo wake wona wathi wa murutira wira ri akaiga no we gukuriha gakuriha tubesa tunini akuriha tubesa tunini ili hali ena mbeca na no ahote gukuriha niguo ni ndamuthukumire mbeca o wega mutumia umwe mura akikinya handu akinjira ndari na mbeca njiganui cia kuongerera stock oi nigetha deliver kiria ara deliver uru kwandikite ni mutumia kana mundu ni muthuri okay ni muthuri akinjira nie no nyende ujethere mundu ungihota kungombera mbeca akao ni ngirigana ndimucokeria na 20,000 okay ngi approach mutumia murata wakwa urugamite nani muno ngimwira rehe ngiriganai tu invest haria wira-ini tuona twa deliver idoi we ni ugeka atia ni ukwanengerwo na hatire handu twandikire no ni amuneire ngiri icio igana ria 20 okay no mutumia ucio amuneru na trust yaku no mutumia ucio anjirire ndikumune direct ni we ngunengera mbeca akikine nini ni atumeire ngirigana ndera muthuri uyu hakirakara muno akinjira how comes na nini mwene wira ri ingihota atia gutumirwo mbeca na we tiwe mwene wira ngimwira mutumia ucio igwa ario comfortable
nĩ bata TB mũkinyere no ũndũ ũcio nĩ wa mũrakaririe mũno akĩnjĩra nĩ sawa akĩnjĩra ũrĩa ngũthiĩ nĩ goods nĩ gũ supply goods akĩnjĩra ũrĩa gwĩka na mbeca icio ndĩmũikĩrie ndware deposit taoni ũguo na nĩ akĩmũrĩhire mbeca icio agĩkinya handũ hangĩ akĩnjĩra nĩ akwama bado akĩnjĩra ndĩmwethere twabataranagia 600,000 mũthuri ũngĩ wa na kũu gwitũ wa mũciĩ na nĩ mbarĩ citũ akĩnjĩra ngĩmũ approach ngĩmwĩra amũkombere mbeca na tũgĩcamania na makĩmenyana akĩmũkombera mbeca Kandũ makombaga mbeca na ihenya makombanagĩra raithi atĩa na trust yakwa akĩmũnengera mbeca na niĩ nĩ niĩ ndathire 600,000 kĩndũ mana matada ũguo cia mbere ciarĩ mana no na rĩu mũtumia ũyũ akĩruta 100 ũyũ ũngĩ akĩruta 3 haya agĩcokia na igana rĩa 20 na ũyũ ũngĩ akĩamba akĩmũcokeria no ndamũcokerie ciothe nĩ amũcokerie na res na kĩndũ 17,000 agĩcoka o rĩngĩ akĩnjĩra ndĩmũkombere rĩu mũthuri ũcio nĩwe makombanagĩra nake tondũ nĩ ndamũ introduce he mũthuri ũcio agĩcoka harĩ we na ndanjĩre akĩmũkomba mbeca akĩmwĩra nĩ egwĩka atĩa arĩkia kũ deliver nĩ ekũmũhe mbeca icio nĩ cikarire mũno ingĩkariricwo kũrĩa ciariricagwo akĩnjĩra tũgĩcamania nake akĩnengera tũgĩka transfer nĩ habataranagia 200,000 ciake nĩ kũ deliver indo o kuma kambuni-inĩ akĩnjĩra ndĩmwethere 200,000 ngĩthiĩ kwĩ mũthuri ũyũ akĩmũkombera no mbere ya mũkombeire rĩ mũtumia ũyũ my friend rĩ nĩ anjĩrĩte ndĩmũrie mũtumia ũyũ akĩruta 25,000 akĩnjĩkĩrĩra thimũ-inĩ ndĩ taũni ngĩmwĩra nĩ ndekĩrĩrwo 25,000 thiĩ ndĩhe deposit nĩgetha indo ithondekagwo akĩhe direction akĩnjĩra njĩkĩrĩra mbeca cigana ũna na ici ingĩ ũtware kũndũ kũna ũtware kũu nĩgetha indo icio ciambĩrĩrie gũthondekwo nĩ ngĩgĩthiĩ no imagine mũthuri ũcio agĩcokia mbeca etire ahũrire mũtumia ũyũ thimũ akĩmwĩra niĩ ndĩ mũndũ mũru mũno na niĩ nĩ ndĩramwendaga nĩ ndamũ approachire na mũtumia ũcio tigwa njũĩ tondũ nĩ tũrutithanĩtie wĩra nake mũno nĩguo anjĩtire akĩnjũria nderwo nona no gĩtũmi kĩa mũthuri ũcio igi ũguo rĩ akiuga we ndoĩ 25 ndoĩ niĩ tondũ ndarona rĩ ngĩgĩthiĩ ngĩmũkora kũrĩa arutaga wĩra tondũ nĩ ngĩũĩ ndamũkora akĩnjĩra ngĩmũrecord ngĩmũria he mbeca no ririkana 25 twarutire wĩra akĩnjĩra nĩ ndaririkana can you imagine no niĩ nĩ ndamũrekondire akĩnjĩra nĩ ndaririkana ngĩmwĩra ũkĩrĩhe mũtumia ũcio akĩmũhũrĩra thimũ hau twĩ nake akĩmwĩra mbeca ciaku nĩ ngwĩka atĩa nĩ ngũtũma Wednesday kwarĩ kĩndũ Friday hau ũguo do you know ngina ũmũthĩ ũyũ ndoyaga thimũ na ndarĩhire mũtumia ũcio na nginya mũthuri ũyũ witũ akĩnjĩkĩra ũthũ he mũthuri ũcio atĩ mũthuri tose ndangĩnjĩhoka na ndangĩndũgamĩrĩra mwana na ingĩmwĩra mwana nĩ mũingate thukuru nĩwona rĩu nĩ wĩra ũgũcoka ũtige kũu kana rĩu ndĩrakwĩra ũhoro wa last year ũkĩte January ũgoka February wakinya January rĩ akĩnjĩra ndĩmũtwarĩre ma invoice na delivery nĩ arenda ithiĩ ikarorwo gwa KRA ithiĩ ikarorwo kwa accountant ngĩmũnengera hau na hau ritho nĩ rĩu
nderigania kuma November, December, January, February mbeca ciakwa ciacoereire uguo ndina hopes cia guthomithia ciana akigawira kana akiaga kuoya thimu mutumia akiaga kuoya thimu ciakwa ahoro ni mutumia uyu amutumire mbeca ciake ri akiaga kuoya thimu na niguo ateithitio mutikimukore hau araruta wira ni twathire nie ni ndathire tondu ni nie twandirite nake nona ni nie ndaingiririe mutumia mathina-ini ngithie ni ndamukorire na akiuga ni akuriha Saima mundu angiuga ni akuriha ri ona igari ona umuthite kuria kumuthita igari afondaga ngiri ari afondaga igana mweri ri na ni atikira kuriha no umugirie ndungimugiria no we ndari oya thimu na ndari oiga atia ndoyaga hau nona akindeithia bao kawira keho ndarutaga ga supplement ri ga kwendia supplement ici cia pressure na kiri ni ndambite gukarugamia na ni ndari na customer few na ukaigua andu ni marahurira makanjira ndekaga landscaping na indo icio cia supplement tondu nona uhoro wa kuruga nduri uranyuma ni nyendete kuruga muno ngiuka riu ngiambiriria guthondeka supplement icio cia girls cia pressure cia gas uguo onake mwenyewe ni anjuragia kana no ni ndamwiheire na ni anyuaga na ikamuteithia muno no mwisho acokire kugaruruka muthuri uyu witu ni ahingurire wira ungi wa restaurant akinjira no kurigana uria ndona ri ukai nigetha twike atia mene ya Thika uka nigetha uni designere mukawa uyu na turutithanie wira nawe ngigithie muno ngenete Saimo that is now February mwaka uyu muthuri ucio akanjira thie hana gira kina ngigira indo tauni ngithondeka menu ngithondeka indo ciothe riria mukawa warugamire ri agithia akigira nao timu yake na ndekundiha ngikimwira riu ihinda riu ndakurutira wira ri nie ndina ciana ona he ndi thukuru ya ikihinguro ndarehire kana hau kama isani hau nigetha gacoke thukuru ngimu approach ngimwira nie tondu ni ngoretwo ngikurutira wira ri aba uhe ona ko ni ngirithano mwana uyu kiatia mwana acoke thukuru akinjira ni akundumira mbeca ino mwana acokire nyumba aikarire wiki imwe ningiambiriria kwendia supplement ciakwa nigetha mwana athie thukuru na nona uyu muthuri uyu aga ndandihire February ndandihire ihinda riu riothe ndakira uguo Saimo ri ndacokia kiria na thutha ri andu ni matumagira mundu na no mende kuhuthira mundu when you are down na riria uragerera maundu maingi muno no ni mariganirwo mbeu ya Ngai ndiumaga ona ngirangiririo tiri-ini no iri thunduka ni ndina mana ni njitikitie Saimo in one way or another ni hario handu ndiumirira tondu gatunyo ni andu na andu aya ni marona fiu ndina ciana na niguo ndimarutire wira na ngageria kumarutira wira na kio na tondu ni fiu ndikio mundu gukuriha ni thina na ngiona handu ha gutindanirira gitumira fea nyingi ngithie gwitia mbeca ri reke nyambe njikare uguo aigua ni akandumira ni megeka atia ni makandumira no andu tacio matitumaga na matihuraga thimu mathiete go macoereire uguo makirite riu ni hindi ndira revive kawira gaka ga supplement no ni wona ihinda riri ngiariheire ciana thukuru hena balance mwana akaigatwo thukuru ngageria kumwira muthuri uyu witu uyu ndirarutira wira ndagitikira akirega kundihira riu school fees igipile muno umuthi uyu as we are talking kama isan kamwe kena ngiri 27 na nuona mutumia ni aranida ngiri 25 tondu ni nianeire ona tungithike watho-ini ni atumeire mbeca no ciatumirirwo no na muthuri ni mundu ungi no mundu ungi agitongia na kiuga ndekuriha na hatire handu ahusikanire naki no ni hari recordings
undu ucio no ndirafuata niguo ni no nyende kwira muthikiriria orathikiriria muthenya umuthi mundu ni akiraga gwa keita kamucamanio ukarora mundu ni aterethaga no ndaturaga aterethaga niguo Simon ni nyinaga no ndingiruta ndi ndahota kuruta nyimbo ciakwa ona haifuku nyandikite ya muturire wakwa na ciana ciakwa itagwo the three of us okay Via ogeriandikaga. It's a very nice book. Okay. Na ni no nyende mundu uraje thikiririo o uguo mwa ndeithirie hindi wengi. Se ni undu tu wa ciana ciakwa. Ihote guthoma na ihote gucokia matige gukorwo mena meciria maingi. Murugame nanie ihinda riri ni iritu. Ciana ciakwa ihote guthoma na ihote gucoka thukuru. Tondu tari ona haria kuria njikaraga ona kuriha nyumba no thina. Tondu ni hindi ndireyukiriria wira uyu na energy yakwa yothe ndekirite mwena ucio ungi ngaiga at least wira ucio ni wira mwega muno ngaiga at least ni nguhota gwika atia kumbe mundu wanyona niwe uracoka kumbe ni platform ni ground yendaga ndimwarire mukawa warugama ogwa akirehe timu yake na akirega kundiha na agikira na to ni ndire mundu wa haro ni menyaga ni thiete ngiuhigaga umuthi ndire mundu ngijita tutambite gwika agreement tutandikanire agreement kana ni awira kana ni agukombanira mbeca macio ni mistake na maundu maria mundu athiete agikaga atia na kwaga kwihoka arata muno ati tondu mundu ni muwaine ri ona muwaine na mundu ni wega kwandikaga ki tondu ko ndandikite agreement na muthuri uyu ri ona agekira kirore ona ko ndarona ri iyo yari kiria evidence enough no we ona ni njui hari ari ngoro-ini yake ni iguaga niehirie na niekite uru uguo no nyende kwa kuga na kwiaria tondu andu makiraga ugacoka ukaigua mundu ng'ania fulani ni esuria nie thiini wa ritwa ria Jesu gutire hindi ga give up kana njigue ta muturire kana ta Ngai tathuire Ngai ndathuire ni kugererio makara-ini mahiu nigetha hote kurugamia injiri na kiria githiini wakwa nigetha kiume no nyende muthikiriria wakwa o murugame na twana twakwa twana tu tuthome mutuhe hope na hote gukorwo ndina kaundu ndiraruta at least ka biacara ndiraruta tondu ni mandikio na biacara ni njitikiraga muno hote gukorwo ndi handu settled okay yeah ni wega kwiaria tondu ugia kwiaria ri undu muru kuhanikire ri ni kuri andu mangitigwo makiuga hey kabange aritie na ni kuri hihi andu mangikuwa undu tocio hihi uru muge uyu nake no kaba kwiaria andu maragie na maundu macio mothe ukigereire ri reke tuge ringi muturire ni ukoragwo hana uguo na gwiciria undu uria ukoragwo wi mwega muno no kwihoka Ngai na gukihota kurwa bara ciaku iria cirarwa nawe nima tondu ni ukoraga maundu mamwe ri ti kawaida you see it is not kawaida tondu utiri mundu wambirwo ni Ngai ati ature athinikaga kana arucaga indo ciake but sometimes ni no go understand muno I can understand you muturire rimwe ni urutwaga na bara ikarituha no riu na ringi ona mundu akanoga na ugakua ngoro ona no igue ni uhoire muno ugakua ngoro ona ndikuhoya ringi no gwiciria ni wega kumenyaga kiri urarwa nakio niguo he ndendaga gwetera Pastor Sam ni ahunjagiria kanjira ni wega kumenya bara ciaku na kumenya bara cia kwanyu tondu ona igitua gukwataki ndi mwena uyu ndungithi gwikia ngudi mwena ucio ungikia mwena ucio no gukugutha ona muturire ukoragwo hana uguo tondu tuka life is spiritual when you are fighting spiritual battles it is good to know what kitu yenye unapigana nayo na gwiciria ungimenya target iyo ni ukuhota kuhotana tondu hau ni haraigwika he kindu kirarwa nawe hena hinya urarwa nawe na gwiciria hinya ucio ri
nduri hinya ni hinya tondu shaitani ndagikiri na hinya gukira Ngai nima no ringi gukoraga mundu ndaramenya niki kirarwa nake ugakora ringi unalenga mahali etiguo na Ngai ni akihega mundu ugurio na revelation wakihota kumenya maundu macio mothe na wega no kuhoya Ngai agakuhe revelation iyo ukamenya ati kwi maundu mararwa na ni na nawe ukahota kurwa namo ukorwo ni ta maundu macio rakiuga watwarito we munini ucio umenye kiu ni kindu kingirire thiini waku na no wega ukihoya Ngai kwiyamurania na maundu macio gwi separate na maundu macio tondu ndungimenya niki kiu gikirirwo thiini umenye kiu ni kigongona ni uguo kiu ni kigongona na igongona igire no na nirwaga kigongona kia Ngai na kia ki stingihota guikara handu hamwe ningi riu ri ona wikiritwo indo kuma na kuu ri ni gito undu wa ukihota mundu ucio hote gukumonitor na that's what they do now maybe he can be able to monitor or she can be able to monitor you na niguo koraga ntuga kunyitirwo anga kana kuyirwo njata in real sense undu ucio wiho ndikane uguo enjoy tondu twiragwo shaitani ndari kindu giake shaitani ni ari kindu giake asadari na niki gitumaga wone andu aria mahoyaga shaitani kana mahoyaga ngoma ni meragwo ni marindo marutaga ku tondu ni indo ciaku ciagwo makanengerwo ni kuyaiyaga na riu ungihota ungiremwo ni kumenyerera indo ciaku ni ugutunywo na cinengerwo mundu ungi na ringi kiria ukoraga nikio ukoraga ringi andu acio ni mendaga guikara magikumonitaga nigetha akamenya kiria urona kawira karia uraruta akamenya kiria kuoya uguo ni kuri kunyitirwo anga ni kuri kuyirwo njata ya mundu although ru andu ni mamisuse kaundu kau magakamisiuse magakahuthira na njira njuru na ni wega nginya guclaim indo ciaku iria ciana yu na gwetha disconnection between you tondu the moment watwarwo kwa murogire kiu ni kigongona kingi na nona na wa submit no nginya we separate no nduria na njira nene muno na ti kigongona kihuthu uguo nawe no gwika atia no gutikte kuhoya undu ucio kweherere because ndakwira maundu macio ti maundu ma kawaida no wathi no wakorwo wina mathire na ni mathire we utana rio no utana benefit no wanyita na gutunyo indo ciaku no watunyo indo ciaku na wina kio no watunyo kateini mara ni uthire na guku ni ucemanire na mathina maya we unaona hiyo kama ni kawaida ndu niho mundu ayitaga kamucemanio kambia kurora uguo haha hagithio na gitwarwo uko kirwaga bare icio ciothe otogo wanjira mundu no weke deliverance you are capable wina uhoti wa kurwa bare icio ciothe tondu Ngai ni akohete hinya na uhoti uguo ri ni njugaga ndihingagiriria mundu na ni kuri andu rigi maugaga atiriri ai uyo si akona mikono siende afanye kazi ndakwira atiriri na ni ndirakuhurira irebe ati njuge uteithio ona ndiri mundu ngwira guteithia ni mundu uri ukuigwa ni agwika ate no reke ngwire ringi ni guturaga tigo go saimo tariu ringi njikaga mathabu ngona atiriri handu haha ndina ngiri ngiri yo ri reke nyingire online geria kwaria na arata akwa aria mekwenda supplement wona ngona ringi mundu umwe handu ha kuma njoe maguru kuria njikaraga huthire 500 ciana ciage gya kuria rimwe ni guturaga na ni sacrifice nene mundu ekaga runa ngiri we nayo ni nene ni kuri mundu ndakwira ni kuri mundu ukoraga na ni ndirario uguo tondu ringi na ni njo ringi gutiri mundu wanaga gwikora handu ta hau ukaga nginya 10 ukarigwo kuri ungiruta na hindi yo niguo uthiaga nginya gwetha wira kana ukageria nginya kindu urendia ndungitingiendwo kila kitu unafanya hakuna kitu nona ni horo wa ma ukamenya hau hena undu utari wa kawaida hena roho reka atia urarwa nawe na wega ni kuhota kurwa bare yo nduri uko guteithia no mahoya my sister tari wona kwi kundu twathiite na guku Katoroni na uhoro ucio ni nduite naguo muno kiundu kiu kia uganga na ki maundu ma roho macio na tugithie na tukihoya muno but mwisho pastor uyu rakuhoera ri no arakunyemerera okay ni ndikio ndaigire Kenya njethe Ngai na njira yakwa iri uria njui hihi ni undu wa thasi ya Ngai ri according to Psalms 51 ati giti kia Ngai kihuro ni tha niguo ni njui haha nditiho ngakorwo rucio niguo na ni njui no ndiumira
amen na uguo no gukwira tondu tugaga atiriri either ni ukwiti roho cio kunine tondu ndugakuiguira tha ima na ni wega mumenyage uguo eroreri na tuthiaragia uguo kana tutiaragia nginya riria ndarehe ahunjia guku ringi toguo twaragia guku na Pastor Sam tukoka life is spiritual ndaragia uguo tondu we ni ahotanite kana ni amikite si ati make it in life no nginya akufundithie na akwire uguo shaitani ndaritha ndagikuiguira tha nima puva ndiritha ati woi uyu ni twamuthinia muno roho cio muru nduritha rejection ndiritha igukuhinyiriria igutindikie kona-ini itigire ni ya gutwara kaburi nima uguo ni urugame uruwe na roho cio either uhote kana ukuhote no matter how gutira makania ati ukuhoya miaka igana but you are fighting tondu nduramenya ni hinyo no menya andu ni tofauti nwanyita na ni njugaga uguo ni kuringanaga na background ya mundu ni kuri andu merake muno wakorire ringi aciari aku ni mahotire gwika atia kuroha bara imwe ni makurwirire bara imwe riu uroka wikite atia uruite ndungiringithania mundu ucio na mundu ati wakorire muciari wake taru ni gikurire ina Christian background ningi tuge bara imwe ta cia witchcraft no kwa ciari akone marwite muciari mwana nake wakurire ati background ni ati nginya ciari ake no mathia kwarogi mundu ucio bara yakwa na yake no ihanane ningi ndona bara yake ni ndito uguo yakwa ngirwa gwa kahinda gaka ari wambie kwihanania na Saimuge na ithe Saimu nake apana fight your battle ndukamake fata ni uguo okira uguo o ure ugire ati tuhoya turia wahoyaga no rimu no twekaga atia mahoya macio hoyaga o muthenya tondu hatire njira ingi ungirwa nayo bara eno macio ni maguteithagia hoyaga o muthenya wona ihinda wokira utuku tiga kuga ni nguhoete thaa thita omba nona okira rucini wona time thaa 7 na no ukahotana no anyita uguo ndugakue ngoro thii na mbere kuhoya thii na mbere kurwa bara icio tondu muturire uyu ri ni bara na ti bara cia ngudi bara cia ki ni horo na mwisho horo ni njui no ukahotana tondu Ngai ri ndungimwihoka nake aguconore etiguo kundu heane namba yaku ya thimu haha mundu ngienda kurugama nae mundu ngienda gukwariria ni riu hau njugaga no uria Ngai mundu ni kuri mundu ngigwa rugano ruru kire kiratu-ini kiu kana akorwo anagerera handu ta hau kana ku understand auge no arugame nawe ndikuria so heana namba yaku ya thimu tucoke turiki muthikirire wakwa namba yakwa ya thimu ni 07 41 723 724 chokera ni 07 41 723 724 Asante sana marito ngire wetago tago Faith Jerry thank you Faith na Ngai akurathime amen thank you muno eroreria itu ni tumwendete muno mugene ihinda ria Ngai murathime muno na mwikia wega thii na mbere kwirorera platform ino na muthie na mbere go subscribe asanteni sana we love you nguririkania gikorwo wi hau na wina mwanake waku mwiritu waku kana we wi hau na no wende gukorwo kiran all about video production video shooting video editing no utuhurire thimu na 0724333313 uke gukuheo ga training kega utakerira ati ukuingira ground ini uguo ukuingira andu ini uguo no korwo we ni weyandika ukorwo kiruta wira waku hurai namba yo ya thimu na no mutucerere guku studio ini citu.